Tuthie kwi Reverend Kefas. Reverend Kefas kwero te rucine. Nire maromo na farodi. Ndiye kugeithia. Ndagitheka muno. Yes. Online kuhana atia? Jiri no turahujia. Na tukiri na thayo akaige botaneire. Negua. Amina. Adeigwa gwetwika otio na online kwa kwina ashirika ingi. Ali online kuna ashirika ingi we. Gitando kinyage utangihota gukinyira ri. No ramakinyira. Uguo ndo no mubango. Mondo mothe moka ni tando wega wa Ngai we. All right. Eithia muthikiriria wakwa no mwire kiria wina kio rucine. Muthikiriria Kigoco FM na kuingia rucine rwega. Na ni kahinda kange Ngai atunengereria nigetha ngia twaririe. Na ni ngoda twarie uhoro wa Ngai uririkanaga andu. Ngai uririkanaga andu. Na njira mundu atuthikiriria tiriri. Ngai niwe kumuririkana. Negua. Na ni ngoda farothi rucine ro muthe nguonie andu mugwanja. Kana maundu mugwanja maundu manana kana andu anana. Ngai aririkanaga. Kwina maundu Ngai aririkanaga kana we warugama na undu fulani kana andu fulani Ngai aririkanaga. Na gudu na gucuthiria rucine ro muthe. Na kiambiri nyanya mwaru we mweri. Maandiko macio makoretwo makigenia muno wiki ino. Maandiko mugite nake Ngai akiririkana Nuhu. Na kiria giothe kiari thiini wa Nabina. Na gituma ruhuho rukihurutana thi ngima. Mai maria mari kuri makianjia kuhoa. Na ni wega farothi mundu wothe wathikiria nyite atiriri. Ngai erite Nuhu gukura mbura nduko 40. Na no guo kwaurire. Mai mumaga na thi na maria mangi na iguru. No muyuro wari munene muno. To maandiko mugite muyuro wathire nduko 150. Mbura yathie nduko 40. No muyuro nginya nduko 150 ri. No wathiaga na mbere kuongerereka. Muyuro ndwathiraga. Na Nuhu ona ngiendire kuma thabina-ini ri. Muyuro ndungiamurekire ume thabina-ini. Ona korwo mbura ni kirire ri kana ni nini ri. Muyuro wari okuo. Na Ngai akionaca. Ona korwo mbura ni kirire ri. Muyuro uyu ndungitikiria Nuhu ume. Na hau niho maandiko mugite Ngai akiririkana Nuhu. Nigetha muyuro uyu tiga guthumbura Nuhu. Tando nginya thabina ri yatorwo mwena uyu na yatorwo mwena uyu ungi ndiagite no huruko ndiarugamite handu hamwe tondu ndiri na handu ingirugama mai iguru. No maandiko mugite Ngai akiririkana Nuhu. Na muririkana ri agituma ruhuho. Ruhuho rugiuka rukianjia gutuma mai maria mari kuo manjie kuhwa. Na kiu nikio kiugo kiria ndenda kwariria andu othe marathikiriria. Ngai witũ nĩ aririkanaga andũ. Ona kwĩna mũiyũro, ona kwĩna mbara, ona kwĩna mĩrimũ, Ngai nĩ aririkanaga andũ ake. Ngai ũyũ waririkanire Nuhu rĩ, ndacenjagia nowe wĩkuo. Nowe ũkũririkana bamĩrĩ iria cikwĩrĩirwo. Nowe ũkũririkana mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbeca. Nowe ũkũririkana mũndũ ũrĩa ũkuĩte ngoro nginya nĩrariga gwĩka atĩa na maũndũ make nĩ mahĩngĩcanire. Na farothi hĩndĩ ĩrĩa Ngai endia kũririkana andũ atumaga rũhuho rwake kĩndũ kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na thĩna gĩkanjie gũbuta. Na Ngai nĩ egũtũma rũhuho rwake rũcite nginya COVID-19 nginya mabũrũri-inĩ marĩa maragiĩka nginya bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai nĩ atũmaga rũhuho rũgĩbute nginya kĩrumi kĩrĩa kĩgiaga bamĩrĩ. Ngai nĩ atũmaga rũhuho rũgĩbutia nginya thĩna mathirĩ marĩa maragia andũ. Aririkana. Na rĩngĩ ndũkariganĩrwo farothi. Maandĩko marauga nĩ nduko 150. Ĩno nĩ mĩeri 5. Koguo Nuhu mĩeri 5 rĩ arĩ kũrĩa na maandĩko matirauga atĩ Ngai nĩakoretwo amũririkanĩte. Amũririkanire after mĩeri 5. Ona niĩ ndĩna matũ hakuhĩ gũkinyia mĩeri 5. Na Ngai nĩ egũtũririkana. Twakinyirie nduko 100 kahinda kangĩ. Na nĩ ndĩramenya ona ithuĩ tũtikinyĩtie 150 ta cia Nuhu. No Ngai hena ũndũ we gwĩka farothi. Na ndĩrenda nguonie andũ anana Ngai aririkanaga. Thĩinĩ
thĩinĩ wa Biblia Ngai aririkanĩte mũndũ wa mbere baruthi Ngai aririkanĩte nĩ Nuhu. Na nĩkĩ gĩtũmi aririkanwo nĩ tondũ arĩ thĩinĩ wa thabina. Arĩa marĩ nja ya thabina rĩ nĩ gũkua makuire. No ũrĩa warĩ thĩinĩ wa thabina rĩ na kĩndũ gĩothe kĩarĩ thĩinĩ wa thabina nĩ kĩaririkanirwo. Na thabina ĩrũgamĩrĩire Kristo tondũ Ngai nĩaririkanaga arĩa me thĩinĩ wa Kristo. Na nĩkĩo Maandĩko maugĩte ĩrai andũ arĩa athingu atĩ no kũrĩagĩra. Na kĩu nĩkĩo kiugo nĩndoka nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa me thĩinĩ wa Kristo ona kwagĩa mũiyũro ona kwagĩa moritũ Ngai aririkana Nuhu thabina yagĩire na ũhurũko. Atũmire ĩhande kĩrĩma-inĩ tondũ Ngai no atũme wĩhande nĩ tondũ nĩakũririkana. Na wewe thĩinĩ wa Kristo Ngai nĩegũkũririkana. We wĩtĩkĩtie Mwathani, we wĩhokete Mwathani, Ngai nĩegũkũririkana tondũ Ngai nĩaririkanaga arĩa me thĩinĩ wa thabina. Acio nĩ andũ amwe Ngai aririkanaga baruthi. Andũ a kerĩ Ngai aririkanaga nĩ arĩa mamũthathayagia. Ngai nĩaririkanaga arĩa mamũthathayagia. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere ĩmwe mũhari wa 19 Maandĩko maugĩte nake Hana agĩũkĩra rũcinĩ rũu kĩroko agĩthathaiya Ngai na agĩcoka akĩinũka nginya mũciĩ gwake. Na Maandĩko maugĩte mathiĩ monana na Elikana Ngai akĩmũririkana. Koguo athathaiya rĩ ainũka rĩngĩ mahinda mangĩ nĩahoyaga no ahoyaga tũkĩte gĩthithi. No hĩndĩ ĩrĩa arĩirio kiugo kĩa ũnabii nĩ pastor wake wetagwo ikĩmwĩra thiĩ Ngai akũnengere kĩrĩa gĩothe ũrahoya. Ndatukire gĩthithi rĩngĩ etĩkire ũguo nderwo nĩ kwahingia. Na agĩthathaiya rũcinĩ rũu akĩinũka athathaiĩtie. Ndahoire ta ũrĩa ahoyaga athathairie Ngai ona atarĩ na mwana. Tondũ Ngai nĩendaga andũ maramũthathaiya ona kwĩna thĩna. Ngai nĩendaga andũ maramũthathaiya ona kwĩna maithori. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathathaiya Ngai nĩaririkanaga andũ. Na bũrũri no njĩra mũndũ wothe athikĩrĩrie kĩgoco rekei tũthathaiye Ngai ona kwĩna COVID-19. Rekei tũthathaiye Ngai ona andũ mahũtĩte tondũ tũtithathaiyagia Ngai nĩ kũhona. Tũthathaiye Ngai tondũ nĩabatiĩ gũthathaiyo nĩ tondũ ũrĩa we arĩ. Nĩ Ngai ũtacenjagia arĩ kuo ekuo na egũtũũra nginya tene na tene. Twamũthathaiya nĩatũririkanaga. So andũ aingĩ Ngai aririkanaga nĩ arĩa mamũthathayagia. Baruthi andũ angĩ Ngai aririkanaga nĩ arĩa mena kĩrĩkanĩro nake, arĩa me rungu rwa kĩrĩkanĩro. Tondũ Ngai nĩaririkanaga kĩrĩkanĩro. So arĩa othe me rungu rwa kĩrĩkanĩro Ngai nĩamaririkanaga. Na nĩkĩo ibuku rĩa Thama 6 mũhari wa 5 na Thama 2 mũhari wa 24 Maandĩko maugĩte hĩndĩ Aisiraeli marĩrire Ngai akĩigua mũcayo wao na akĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩ nakĩo na Iburahĩmu. Koguo nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa rĩ naya marĩ rungu rwa kĩrĩkanĩro rĩ mũcayo wao ũkĩririkanwo. Tondũ Ngai nĩaririkanaga arĩa mena kĩrĩkanĩro, arĩa manyitanĩte na kĩrĩkanĩro gĩake nĩamaririkanaga. Aisiraeli nĩmahinyĩrĩirio marĩ Misiri mena moritũ marĩ na ũkombo mũingĩ no nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro Ngai akĩmaririkana. Tondũ andũ othe me rungu rwa kĩrĩkanĩro covenant Ngai nĩamaririkanaga. Mũndũ wothe wĩhithĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, mũndũ wothe nĩ rũciaro rwa kĩrĩkanĩro Ngai nĩamũririkanaga. Tondũ Ngai ndarĩariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩake, covenant yake ndariganagĩrwo nĩyo ona kũhana atĩa. Acio nĩ andũ angĩ Ngai aririkanaga. Baruthi andũ angĩ Ngai aririkanaga nĩ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, afflicted, andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. Psalms 9:12 thaburi 9 mũhari wa 12 Maandĩko maugĩte Ngai akĩririkana arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. On Psalms 136:23 Psalms 136:23 o harĩa ũrĩ state ĩrĩa ũrĩ Ngai nĩaririkanaga arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. Ngai nĩamaririkanaga. Na ĩko nĩwathikĩrĩrie na nĩũhinyĩrĩrĩkĩire reke ngwarie ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩaririkanaga arĩa mena mathĩna, arĩa mena moru. Thĩinĩ wa Psalms
Africa kumeire ngai ririkanaga acio bũrũri andũ acio ngai ririkanaga nĩ ahoi kĩambĩrĩria 30 mweri wa 22 hĩndĩ ya Rachel akĩenda hoi tondũ ndagĩaga mwana rĩ maandĩko mugĩte ngai akĩmũririkana akĩigua mahoya make so na akĩgĩa ũthatũ ũrĩa arĩ naguo rĩ ũgĩthira tondũ nĩ ahoire na ngai akĩmũigua tondũ ngai nĩ aririkanaga ahoi na nĩkĩo nĩ mbura mũndũ wothe wathikĩrĩria thiĩ na mbere kũhoya tondũ andũ othe mahoyaga ngai nĩ amaririkanaga ona kũhana ũrĩa kũhana ũthatũ ũgathira tondũ ngai nĩ aririkanaga andũ arĩa mahoyaga andũ acio thĩ bũrũri ngai aririkanaga na nĩ ũndũ wa bata mũno kana ũndũ ũcio ngai aririkanaga ngai nĩ aririkanaga tha ciake ngai nĩ aririkanaga tha ciake thĩinĩ wa Psalms 98 verse 3 maandĩko mugĩte ngai ririkana tha ciaku kũrĩ nyũmba ya Isiraeli koguo tha ciake ngai ndariganagĩrwo nĩcio koguo mũndũ wothe wetia tha cia ngai nĩ aririkanagwo nĩ ngai tondũ tha icio rĩ ngai ndariganagĩrwo ũngĩtie ngai mwathani nĩ gũbatara njiguĩra tha mwathani tũiguĩre tha mwathani twĩ ta bũrũri tũiguĩre tha mwathani twĩ ta bamĩrĩ tha icio ngai ndariganagĩrwo na nĩ tondũ wa tha ciake rĩ andũ othe menyitithanie na tha cia ngai nĩ maririkanagwo nĩ ngai bũrũri andũ acio thĩ ngĩrĩkĩrĩria ngai aririkanaga rĩ ngai nĩ aririkanaga arĩa othe manatũhinyĩrĩria na kahingia kiugo gĩake oppressors ngai nĩ amaririkanaga othe bũrũri manakũhinyĩrĩria ngai ndariganagĩrwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere 15 mũhari wa 2:3 ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndaririkana Amaleki ũrĩa mamwĩkire na nĩ ngũhingia ũrĩa ugĩte ngai ugĩte atĩrĩ Amaleki tondũ nĩ mathiĩte magatonga Isiraeli me werũ-inĩ handũ hetagwo Refidim mendaga kũũraga Isiraeli na ngai akiuga tũrahũranaga na njiarwa ciothe nĩime thũ ici ciragiria kiugo gĩakwa gĩkinyanĩre na gwakinya ha Samueli wa mbere 15 ngai akĩririkana Amaleki akiuga nĩ kahinda ga kũhingia kiugo gĩake kũrĩ thũ iria ciagiragia kiugo kĩhingie ngai nĩ aririkanaga thũ ciothe igiragia kiugo gĩkinyanĩre na ngai ndangĩtĩkĩria kiugo gĩake kĩgirĩrĩrio kĩhingie so nĩ aririkanaga acio na ndĩkĩrĩra kuuga atĩrĩ bũrũri God remembers his timing ngai nĩ aririkanaga kahinda karĩa gega gake Psalms 102 verse 12 and 13 kahinda karĩa gega gake rĩ nĩ aririkanaga na Zayuni rĩ kahinda gake rĩ gakinya ga gwĩtĩkĩrĩka rĩ ngai akĩririkana ngai ndariganĩirwo nĩ kahinda gake bũrũri wa Kenya ngai ndariganĩirwo nĩ kahinda gake ũyũ arathikĩrĩria na ngai nĩwe gũtũririkana gũtekũmakania ũrĩa kũhana rekei tũhoe mwathani nĩ tũkũĩ nĩ ũtũririkanaga na no gũtũririkana mwathani we nĩ waririkanire Nuhu we nĩ waririkanire Hana we nĩ waririkanire Rakeli we nĩ waririkanire Aisiraeli no waririkanire na ciaku mwathani ũkĩririkana nginya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩrĩire ũkĩririkana nginya kĩrĩkanĩro mwathani ũkĩririkana nginya kahinda gaku ona ithuĩ tũramenya maũndũ maya tũragerera moritũ maya tũragerera mwathani no ũgũtũririkana onakorwo kwĩna thũ mwathani ya COVID onakorwo kwĩna moritũ onakorwo kwĩna mathirĩ onakorwo kwĩna mbara no ũkũririkana andũ aku mwathani tũrahoya tha ciaku tondũ nĩ ũririkanaga tha rĩ tũiguĩre tha mwathani tondũ nĩ ũririkanaga andũ arĩa marahoya rĩ mwathani nĩ kwĩna ngoro iragũkaĩra nĩ kwĩna ngoro iragwĩta nĩ ta andũ a ciana kwĩna ngoro iragwĩta nĩ ta andũ a atumia arĩa akũrũ kwĩna ngoro iragwĩta nĩ ta andũ arĩa matarĩ na nginya na mbeca arĩa mũthamaki nginya matarĩ na ũndũ mangĩka mwathani tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ we nĩ ũhingagia kiugo gĩaku rĩ nĩ tũramenya ũguo nĩ ũrahingia na mũndũ wothe wathikĩrĩria nĩ ũrakinyanĩria na nĩ ũramũririkana kĩũndũ kĩu arahĩtũkĩra mwathani na ũramũririkana tũgũtĩa tondũ nĩwaigua na tũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hoya na twĩtĩkia amen tugĩre ũhoro nĩtũgũrĩbarĩke vas na ũgĩkenda kũnjĩrĩria na ũnjĩrie na 0726 511 792 0726511782 tutogane kwenye Facebook hwaini. Amen. Thank you so much. Amina.
Aya, thank you. Etagwo Reverend Kefas no warikia kumira na wakeigwa ona tha ici tutindaga tukiaria uhoro wacio Ngai ndariganagirwo ni tha ciake na koguo riria wetia kana wera Ngai tha ciake ikuririkane agakuririkana.